Gikoragwo ri mutangathi thiini wa Kameme FM kuria muthenya wa kiumia tabarira-ini ya itaharia muoyo ti Reverend Ruciu wa Ngonjiri ni akiambiririe mutaratara wa gukorwo agiteithiriria mbeu njithi aria maingireire njohi na maundu matiganite. Mbeu njithi aya amwe ao riri ni ikireka ria keri tondu ria mbere ni agikite gukabere riri ni ria keri aria marari thiini wa mathomo ma mieri 3 na thutha wa mieri 3 andu acio maracenjia maratuika andu ega na riu marauga ona mangiigua munungo wa njohi matingikorwo magithie kana magikuhiriria haria iri. Na ndina ageni ri thiini wa studio citu cia Kameme TV. Thengio ni undu wa gukinya thiini wa studio cia Kameme TV. Twambiririe haria mundu yuge maritwa make tucoke ni tuguthie na mbere tafadhali na uge kuria umite maritwa maku tucoke twarie tu story tu tungi. Ni njitagwo John Gabiro Chege na gwitu ni Moro. Yes. Na guku ndokite uguo Jangu ucokora niho twacemanirie na Wangonjiri. Yes. Wari wokite wicokora Nairobi? Ndokite ndicokora. Okay. Ngimuhoya uteithio tondu ndonete maica makwa ni guthira marathira. Nice one. Nawe murata? Ni na njitagwo Gerishon Buthia wa Mwai. Okay. Ye ngoretwo ndi muikari wa Nairobi. Kuo muturire wakwa ngoretwo ngikara. Okay. Na riu ngoretwo riu ndina mamu wa Ngonjiri. Thank you muno na Reverend Ruciu wa Ngonjiri Transformation Center ya abreirie inywe muri graduate yake muthenya wa mothe niguo igongona rikiuma kuria kanitha-ini gwake mwena wa PBB haria mwena wa Ngara na mwagikorwo muki graduate. No twambe tumenye karugano gaku hanini tukiingira studio ni ukunjirite ati wanathie njera maita matangitarika na kunyitwo maingi muno. Wari mundu hana atia by the way mbere yo cenjetie wakoragwo hana atia no ni ndambia gugwitigira ndukandetigira thaici ni transformete. Okay, haya tuhe karugano kau kwa ufupi ni kuma ndarua tu ndarua tu ndi agibaki akiingira na ni nda introduce ro bangi-ini hindi yo nda introduce bangi-ini ngianjiria kugucia bangi tu thiri. Yes. Ngitiga cukuru form 3 form 2 tamu ya mbere ngidatigire mbeca cukuru ni undu wa ndarihirwo tamu ngima cikiurira ni undu wa bangi ngiura mucii riu bangi ria ndi kana ni meciria yabite ikagarura ngiura mucii gicagi ngithie kundu ngithie Naroko. Okay. Ndathi Naroko riu niho ndanjiririe njohi na ni njira Ngai thaici ni ndiramenya ni ndahititie muno ihitia ritari riega tondu ko ndingirire njohi ngiri mwanake mwega no ni ngarurite meciria ndi sawa. Riu ndathi Naroko ngenja twira uguo gukua mai gukwira andu mirigo ngiia Naroko ngituika muici ngihurwo haro imwe njuru muno nginina thiku 3 medical. Okay. Itekwigua mami agiuka akiruta ku ndoka na mucii ningi Moro ngikaranga kahinda ka mieri yani ndirani na mwaka gicagi aca njuka mieri 2 ngora ngathi Naikuru ngatuika cokora ngoka guku Nairobi ngatuika cokora tondu ndikiri na nyumba ya komanja riu kira njikirire makiria ni njohi tunuthu tu riu last year December ni ndari murwaru muno. Okay. Ni undu wa njohi yani yanjinite ini. Yes. Riu ngigire kindu giothe kina maguta ndingiendire gukiona hakuhi ona ndiariaga. Riu tariki 28 ngithie kuhoya uteithio na guku uguo riu ndiagire gwetha uteithio ona ni Wangonjiri ndamuiguaga Kameme-ini. Yes. Riu that first year niho ndakuria cokore ngi haria twakomaga na haho ha Simba Coach akijia no muthi ni that first year tutithii kwa Wangonjiri kesha haya ndendigire kwa Wangonjiri hege horo cio kinyikira na nigo ndirona Wangonjiri na maitho tugithie kwa Wangonjiri kesha twakinya kwa Wangonjiri niguo riu twakiinire kawaida itaingirite tondu ndari muriu itaingirite haria gate-ini ndambire kuigatwo ni soja tondu matiendaga nginya ndari na giko na yani nona Jangu wi thiini wakwa na ndi muriu kiingatwo riu tondu ndendaga riu ndiarigwo gwika atia na riciria ria kuhonoka ritianjukite no ndendaga gucenjia muturire ndigire na njohi ngikoma hau nja hau bara ngihurwo ni heho tondu ndari na cati oteno ngiriukwo
ndaingira ari makigana makirone ndari ukwo ngeingera ngeingera ngithie no njohi yari thiini wako tondi athiri muruki ndi naguo hara ndaikarire andu makiehera ikibidi thi ndugamena kuja nie no kwina ndirainanga yani wakinya ithaa ria kuhonoka ngiumira haria mbere ngihonoka ndireri wa Ngũnjiri andeithie uria ngihota guthie rehabilitation njenjie muturire kuma hau riu nginya riu haha turakinya ni guthie kiria riu ni akinjoya akindua ta mwana wake akihe maundu maingi riu ni ndari rehab ya mbere ino ingi yake bado wajira thi ndimateithirie kuwira bado koguo we ni wambite ugacenjia ya mbere ndacenjia ngacenjia ya mbere riu ino ndirari bado o gukorwo yani kuongerera percentage icio yatigarite nice one, thank you muno makiria na muthuri murata ndrona by the way na certificate iria mukuheagwo muthenya wa muthi John Kafiro ni certificate ya kanitha no no horo ucio wothe uria ukiuma na ndirakiona ati rauga Ruci wa Ngũnjiri Transformation and Vocation Center certificate. This is John Kafiro. Thank you muno John Kafiro, nawe tuhe karugano gaku kwa ndagika igiri. John Kafiro niwe we tuhe karugano wene buthia tuhe karugano gaku kwa ndagika igiri. Nie uri ngiuga ri nie na idari omwe ndirikana muthenya ucio ndari na karedio ndakiri omwe na yure rakiria ndanyua bangi ndanyuaga njohi ndanyua kwende nyue nginya teri ni akiri na sama akiri na sama oigua ndiranunga ugathie ndaigua ni ona njigua ni gwitu handu ndatenyera muno nkesi ni ndio cuguri-inĩ icio cia rũcinĩ rĩ muthenya ũcio rĩ mweri wa kenda ngĩigua Ruci wa Ngũnjiri maitũ witũ atangatha akiuga nĩ arenda andũ arĩa maumanĩte na njohi andũ arĩa mathũkĩtio nĩ ndawa cia kũrebia andũ maranyua bangi indo ta icio rĩu cia gũthũkia mũndũ ĩigua nĩ aramenda mũndũ nĩ arenda kũmateithia marĩnjĩte na namba fulani akĩheana namba ĩhũrwo mũthenya ũcio igikiuga tondũ ndani tũiya phone matũ niĩ ngĩandĩka kanamba gakwa akiuga rĩa mbere rĩa kerĩ agĩcokera ngĩona nĩ confirm ngĩona nĩguo no ndahũra rĩ ndarĩ na ngoro igĩrĩ tondũ nĩngũrikana ndathiĩ maitũ witũ rĩ wa Ngũnjiri rĩ ndĩrenda gũtiga maica marĩa nĩ maritũ nĩ tondũ menye rĩrĩ nĩmenyerete kaũnjiri gwaka nĩ kĩndũ nyuĩte ihinda iraihu okorwo nĩ kĩndũ ta bangi ndamenyete ihinda iraihu bado tũtawa ndatũnyuĩte ihinda iraihu no nĩ ndaigua hinya ngaigua rĩu arenda gũthiĩ kũndigithia ndigane na raha ici nĩwona ndige na raha ici no ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ ona ndathi kanitha-inĩ mũthenya ũcio ndathire tũgĩikara rĩu ndathi kanitha-inĩ ndagĩthire na maitũ mami mũnjiari na mũrũ wa maitũ ona twarĩ tũingĩre nake ithuerĩ no we ndakĩhũthĩraga indo icio nĩguo nĩ cukume no niĩ nĩ ndamahete information nĩ kũretanwo rĩu ndamwĩrĩte ũgũthiĩ nake tondũ rĩa mahatha rĩu twendaga tũtigane rĩu aigua nĩ ngũthiĩ nake nĩ ndatũthi ndathiĩ nĩ ndaigua hinya mũno mwĩrĩ kũigua atĩ nĩ ngũtigana na indo ici no gĩcoka ngĩkĩmenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ngiuga Ngai ũyũ wa Ngũnjiri ahoyaga ngwethana nake nginya ndĩmuone na rĩu kwaria ma ithuĩ nĩ ngeretie mũno tondũ kũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa rĩ kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ kũrĩha kĩndũ gĩa kerĩ gũtirĩ gũbocwo kũhonoka harĩa ndina kiuria hihi kuringana na hau muri na ndĩrenda inyuĩ mũnjokerie kuringana na hau ũguo rĩ mũrakorirwo mũgĩcenjio nĩ mũbango ũyũ wothe rĩ nĩ ũrona ta he handũ wateire maica maku na rĩu ũguo rĩu ũraigua wĩ fresh ũguo ũraigua wĩna hinya ũkauga atĩ thaa ici ũndũ ũrĩa ingĩona wa gwĩka mama gwĩka na ngoro ĩmwe nĩgetha hote kũrĩha tũthikũ tũrĩa ndateyangire na nĩgetha nginyĩre andũ rĩngĩ arika rĩakwa arĩa matacũkĩtie makinya rĩu niĩ tani hakwa rĩ niĩ ndĩramba ngaririkana atĩrĩrĩ marĩa mahĩtũkĩte kũringana na ũrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya kiugo kĩrĩa ndĩraheirwo kũrĩa nĩ ndĩramenya ũhoro wa kiugo rĩ atĩ marĩa mahĩtũkĩte rĩ nyambe ndiganĩrwo nĩmo nĩ tondũ rĩu thaa ici nĩ thondeketwo nĩ nyuĩte ndawa ngathambio mwĩrĩ wega thakame ĩgathera rĩu thaa ici nĩ tondũ nĩ nyendekererio mũthĩ na rĩu kuma haha nyinũke mũciĩ nĩ ahe kĩndũ gĩtagwo certificate ĩyo nĩ akuonania nĩma nĩ arutĩte wĩra wake nginya matu-inĩ nĩ oĩkaine nĩ arutĩte wĩra wake wa kũndeithia ũguo andeithĩtie rĩ rĩu nĩ kuma haha
ni guthi gucoka na thutha na ndikorora maria ndageragire uko ni ndeka maundu mau ni ndariganirwo nimo riu ni kurora mbere ni tondu riu ngiuma haha ta riu ni kuga ndirauga atiriri ati thaa icio na ingiona kawira ndigicagura wira ndemuira ndingihota guthi kuga ati ndikuruta wira uyu kana nduti uyu yaroreri itu ni maraigua ni tondu tingiaga umwe ni tondu thaa ici ni ndiramenya andu aingi na muno hutie haria muthurua to ni uri akiri irima riakwa ndacohoya andu aingi muno haria muthurua njethio ye hau nginya marigiti njethio yothe tondu indo icio ciri okuo kuu okure riu ndakihuthagirira ndari mumemba ku ndakire membe no riu ni ndakiumire Jesu akingura ku ngiuka mwene wa thamaki-ini riu hau andũ nĩ ngwĩra andũ acio atĩrĩrĩ we ũrahũthĩra njohi we ũrahũthĩra ndawa we ũrahũthĩra bangi ũrahũthĩra indo itarĩ cia gũgũteithia mwĩrĩ-inĩ waku rĩ tigana nacio ũkagũkũra riu wone atĩ thaa ici ũgakorwo na trust na kindu gitagwo honesty no ukinyua njohi ici ri ndungikorwo na kindu gitagwo honesty trust hari andu anyu relationship ndungikorwo nayo riu no nginya ukorwo na kindu takiu niguo tiga. Thank you. Ugutwirite wari cokora na Nairobi ni ugithungukagite na maundu macio mothe riu ungimurika anake aria makoragwo kuria Nairobi aria tugitaga cokora kaingi ucebanagia na mundu na mwanake munini agakuhoya mbia ukamwira ntuthie mukawa ngugurira irio okorwo ni mbia cia kuria akarega we arenda mbia niki giki gitumaga ati urahoya mbia wi muhutu no ni ndakwira ngugurira irio ndurenda na ndurenda kuma waigwa mundu to kuria ngi ona tukiaragia nao uigue ka mundu no acenjie ukaigua ni kiundu kiriku kiu gikoragwo thiini wa wate matingicenjie kindu kia mbere mundu ni ndiari cokora ati cokora kucia ngamu ni ndakuwa mirigo tauni no mbeca no ndona mbia no ni tacoka tondu yakomanja ndehani na cokora ne ria guikara ithaa njigua ngugire ria mbere yuma jago ni ujago ucio tagwo jago riu kindu kia mbere ungigwitia ta mbeca ugurire irio ndingienda tondu ni ndiria irio cia icio enda kungurira aca ni nguthie nguria ni teniani hakwa ndaria matigio gwitagitagwo kiruma ri ni irio iria utigagia hoteli irio tiga tuirio hoteli thani-ini cia cigekirwo handu ndo ciekirwo handu rutukana gibau horuta gibau giaku ukenderio irio icio riu matakataka mau ni uguthie ucemanie na nginya waku soda waku na itagwo bota ni tishu wethamba moko wehura moko waikia hau yani muturire ucio ti muturire wa kuganu riu ni kiuga riu ugiheta igana kana ugiheta 50 kana ora ugetuge 50 hau ndamya ndina kanuthu ga 30 na gibau giki tigara ki iguru ri thie ngure kiruma kiriku kiria riu umenya we uguthie ugurire irio cia igana na mbeca nguona riu na gucia hekindo na riu to tutire na ndagika nyingi ri kuringana nawe hii waingirira maundu maya ringi ni peer pressure na maundu maria mangi anake thiko ici kaingi maraingirira maundu maya ni undu worata na ki undu citari na mwerekera ungira na ki atia aria marambiriria tha ici gwika maundu ta maya na aria mareciria kuingirira maundu maya to kambagia kaundu kanini muno kambia jigua twitagwo gatutoti kambia kanini ugathie uguo kambia kunyua kinene riu ni ingira andu ari karitu na arikia nini tona kuri andu anini marakinywa indo ici ni ingira mundu wothe ureciria na reciria kuhuthira indo ta ici drugs heria reciria riu ngoro-ini yake piu kana muturire-ini wake ni tondu ni hingicaga anake muno ona iretu mari okuo ni tondu urathi ni ugakora riu okona anake ta rika ritu wina muiretu na hau no nginya magakitana ati ni mendanire ati ni kuhikana hakire kihigo kiho okona turathi kirabu nake turathi kuria miguka nake okona gibangi kiu ndagikoma atanyuite na ito ni ndiranyua riu nona riu nditaci ni ngimera atiri to Kameme kiguda guo aragutha kibangi na muthuri na riu ni nguthimuria nyumba na kenjire ona ile nguthaire ni ngioneto yare hau koma riu mundu toci no ndimwira atiri gutiri kindu kiuru tada indo ici ni tondu ni guthukia muturire waku tondu ni tari kuma renda mbiririe kunywa nyamu ici ithukitie igathukiria mucii igatuma mutumia tutigane kagerera maundu maingi ni mucokanitwo riu tha ici kuma ona tha ici ri
ndira negeretie to negeretie kuhiuka uguo kumuhangahanga na ndirakimenya ruti iria ri no arega ati to aririkana ni aretigana to ni aramenya mitugo ire ndekaga ni tondu ni njanyuire ndienda ajokeria ni bara ta utangikirania ni mundu riu ni guingira mundu atiri mundu ureciria horo wa nyamu ici ahoe Ngai muno kindu kia mbere itaga mwathani agagutaithia kana ugakoragwo na relationship na mundu ugakorwo ni hasira ugakorwo kabogo gathi ukeyonera ukaria na arata magagutaithia u no ndukaingirire ndawa tondu ni mwico no gikuo muthuri nawe twire uhoro wigie anake we wanjira ni wikarite muno na uma thiini wa ikereka ria keri anake anini niki kiramagia muno makiria kuingirira maundu maya na advice yaku kuri anake aya urege ingimaya advice ni atiriri kindu kia mbere mundu ambagia na pafu imwe ya bangi ndathige na igiri ugatareke njigwe ukerake njigwe ukaume guthoguo nona thutha wa kumigutha uguo ukaigua ai mutu ucio wakwa no nduma uria nyuma ugacoka kaundu kangi plus kiria itagwo atia anga mathire kana ta na aciari kindu kia mbere aciari kwi aciari me wona mwana taringi ugatinda munegenagia kana kiki mwana ucio ni agacokera akona riu mami ki baba akona aca riu no guciri bangi no akona uria menetwo riu ndari mundu ni story iria njiguaga no ni tiho ndagereire riu mundu mwanake munini urebundithia kindu kia mbere ningi hoya mundu kwaca urerorera kana mundu urerorera aere mundu mwenzake mundu ranjia bangi na thigara na njohi ni muturire atini ugatagati tondu mundu ndahotaga ni utuikaga murimu ni ta cancer uria itahotaga gwika ati nditonaga kuhonia tondu njohi ungi wana wa tuika addict wa njohi kana thigara kana bangi gutiga riu ndahotaga haya thengi muno kiugo kimwe kuri Reverend Ruciu wa Ngũnjiri kimwe tu kamera yaku nini ingira evangelist Ruciu wa Ngũnjiri tumwitaga mam ni wega muno kindu kia mbere kosa ni kunde muturire-ini waku ukadua mundu itagi yani ni ndiari mundu no ukidua mundu njitanagio na andu na hivi karibuni ale maya ni kumwitira uhiki ni ndamenetwo ni kumwitira uhiki ucio nani ni ngwibanga thank you muno mama thank you na kamera yaku ĩ harĩa namba 3 kiugo kimwe tu uria ngwira maitu itu ni ngatho nyingi ngimucokeria na mbere ndimuhoere kwi Ngai amuturie matuko maingi na aturie Kameme tondu ati twahota kwaranĩria na andu aingi na kwarĩria moyo wa andu aingi tondu maitu ni bundithĩtie kindu kimwe gitagwo ona ndauma hatari guo ndarekererio ndigane na kindu gitagwo places kindu gitagwo things na people andu acio ndaranĩria nao nigutigana nao riu no njokerie mamu itu ngatho ndimwira ature Ngai amuonekanĩire na aturie tondu January bado kuri andu marethwo andu ni maregister namba cio cia ku register na moke magaruruke ona mone ugaruruku na mone hinya wa Ngai thank you muno na ndakena muno gukorwo na ihinda na inyuĩ tiga ni mathaa tungiaciranga ciĩgie mbeũ njĩthĩ na nona mundu acenjia maundu uria mambagia gucenjia ni Kameme ruciu ĩ hangi ni no ndarigagwo ngaingira studio ri ni ndaingira studio ngicokeria wa evangelist ikaro ni guturehe studio kwa studio sawa thank you na mwainũka mũgeithania mũndũ wa Kameme TV tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ndereti itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njega mũno makĩria nĩ ũndũ wa kĩronda gĩkĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na kĩronda gĩkĩ either nĩ mwanake ũmwe nĩ mũirĩtu ũmwe kana nĩ erĩ kana atatũ aciari mũno makĩria kĩrĩa niĩ ndathoma nĩ kwaranĩria na ciana nĩgetha tũkamenyaga nĩkĩ mareciria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro matũra-inĩ gwa ihinda rĩrĩ mathaa ma thaa ithatũ ndũkariganĩrwo tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera television ya Kameme TV njĩtagwo Gĩcimo kwa ihinda rĩrĩ kwa heri thank you